Hari njera kamĩaho koguo we ũngĩũka gũturĩcirĩ na ũndũ andũ aingĩ nĩmetigĩrĩte kĩoro ndũngĩhutia hau ndũngĩhutia hau koguo nĩamba acir auga rĩu inyuĩ haha gateri tũrĩ gaka mũtingĩhĩtũka no rĩu ngwĩciria chifu nĩamenyire through mũthuri wa itũra so rĩu rĩrĩa amenyire harĩa Karitũ enjagĩra nyamũ no menye Karitũ amĩgĩra no igua amĩgĩra ako gĩtugĩ na kuma kwa gĩtugĩ nĩ hanene kuma kilomita cigana he mũrengo no anga 20 kari 18 no mũndũ rakĩmĩenda ndegũkĩmĩaga ndigwĩciria nĩ ikũranagĩra wega nĩ igĩkũranagĩra no Fangi ũrĩa ũigua Karitũ akiuga rĩ nĩ ngananie ndenda kũgwetwo tondũ kĩrĩ o mũhũthĩri take aca we kwanja nĩ wekĩraga arama mũno auga arĩ ona to mĩgucagia rĩu rĩ ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tinamba ko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tinamba ko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka ngagũcokeria ngatho cia manya mũno tondũ wa wendo waku thiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũsubscribe na njĩra ya gũshare na njĩra ya gũcomment cokagia ngatho cia manya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtũkĩonia na gũthiĩ na mbere gũtwana hamwe na ithuĩ ngagũcokeria ngatho cia manya mũno tondũ wa wendo ũcio ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera na tũgacokia ngatho ũratamũkĩra imwe kwa imwe kumagia mũkawa wa Golden Palm gwĩra nĩ kũndũ kwega ũngĩũka na family yaku na arata aku na nĩ kũndũ kwega mũno ũkĩo cere nĩgetha wone maũndũ marĩa mothe tũkorwo tũgĩgũtarĩria na nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ gũkena na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩona nĩkuo kwagĩrĩire Marvel Hill Safaris nĩ kambuni ya gũtwara kũndũ kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ no ũthiĩ India no ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Malaysia no ũthiĩ Dubai no ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mombasa no ũthiĩ Masai Mara Marvel Hill Safaris marakwe nĩ megũkorwo megũteithĩrĩria nĩgetha gũkorwo ũgĩtigĩrĩra atĩ we ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera thabarĩ yaku ya gũcera kũndũ ngũrani nĩ yatuĩka ya gũkorwo ĩkĩhũtha na meka ũmbe ya gũkũmbukĩra ndege ko nĩ ndege ũrathiĩ makũmbukĩra mũkawa makũmbukĩra ayakona fatara tourist guide ugafatara nĩgetha ũgathiĩ ũkorwo ũkĩona kũndũ ngũrani tondũ Marvel Hill Safaris wĩra wao nĩ gũtigĩra nĩ magũteithĩrĩria tour ciaku ciothe na twaiga kahinda-inĩ gaka tũrathiĩ na mbere tũkũngũĩra our mothers this month tafadhali tikira gũtĩka advantage of the season nĩgetha ũkorwo twara mũciari waku handũ mũtware Mombasa mũtware Diani mũtware kũndũ gwĩtagwo Masai Mara mũtware kũndũ ona no mũtware Dubai nĩgetha at least mũciari waku akorwo agĩkena arani na CEO 0718 64 22 21 nĩgetha nake agwĩkie mbere no tũgĩthiĩ na mbere no gagũrikene andũ metagwo Phone Praise Kenya Phone Praise Kenya maraiga megũthiĩ na mbere kũmaikũngĩra aciari aitũ happy Mother's Day to all mothers turaiga nĩ tũgũkorwo tũkĩmasupport na njĩra nene na tũkoiga atĩrĩrĩ kahinda gaka celebrate mũciari waku no upgrade thimũ yaku ũmũteithie ku upgrade thimũ yaku yake nĩgetha akorwo ena thimũ ĩrĩa njega na thimũ legit hihi mũciari waku nĩ ũramũtwarĩra thimũ andũ metagwo Phone Praise marakwe nĩ megũteithĩria atĩ onawe mweri ũyũ ũkorwo nĩ watiga mũciari waku kana mamu wanyu ona kana mũndũ ũcio wendete mũno wetagwo mũciari nĩgetha anake akorwo akĩgĩa na thimũ njega na maũndũ mothe no megũkorwo me mega ĩtĩkĩra kũhũra thimũ icio nĩgetha ũkorwo ũkĩona thimũ yaku wĩ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie ikorwo cigĩũka within a very short period of time na wĩkũrũ ta Mombasa na kũrĩa kũngĩ guothe maũndũ macio mothe makorwo cigĩkinya within 24 hours ĩtĩkĩra gwĩka ũguo na ihenya nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke magũkorwo makĩgacĩra karibu sana thank you very much karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ kũratuĩkire rĩu andũ mũndũ enda gũtuĩka mũthuri nĩgetha athiĩ akahote kwaria agekagĩra kagoti ta gaka na kũratuĩkaga atĩ niĩ ũthoni ũcio ndiraragia ndũraragia rĩkĩ ndiĩ rĩkĩ andũ maraiga anginya makaiga nĩ ta kĩhĩ no karĩ mbũthĩ cia gĩkũyũ ta kĩrĩ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ mũcemanio ũcio nĩ mũcemanio wa athuri na nĩ ũkĩũĩ maũndũ mathiaga na marũngo na rĩu ũndũ ũgĩthiĩ na marũngo ndingĩtuĩka atĩ ndathiĩ kũrũgarũgia kanua hau
we ni thikiririe na tuthikiririe mundu mwe aranjirie ti torutete mburi ni wega matario mere atiriri gwakinya ni kuingira kuria nyumba ri andu mako mabangitwo ni eri kana atatu mekwaria no tuithuothe ni tukwaria ri riu ni inegene riu andu mako mebangite matanaingira nyumba we Kagoni ni wokwaria we Kihara ni wokwaria nigetha at least tukorwo twina kamucamanio gacina njikeho ndiye kana undu githeka muno marauga no wagirio gutongoria tumwe ya kwaria no wega mere atiriri itanaka gutuika ngugo wa Karanja ri nie hostete tabarira ya unduire makiria ya miaka 3 kuria kwa Inooro TV kiambiriria miaka 3 I was the one ndagitura mukuru wa Nyagathanga ona hoyagira ho ona athuri acio Gikuyu ni akiri ndimahostete andu kono marikane no murikane 2015 Inooro TV ya hingurwo uguo mundu wa kurehagira kibindi every Friday kwambiria thaa 2:30 cia utuku ni mwanake omwe nake hana ndakurehagira guthomithia cia unduire na ngaguthomithia uhoro wigi ugurani wa Mugikuyu nginya mburi ya miru macio mothe nie ni njui ndirakeigua ti tora amenya uria kuringana uria ndiraigua ndio iki mitaratara ya uria Gikuyu kiarutaga indo riu ri mitaratara yo ri mitaratara yo ni ndimi wega tondu wa mbere ri o turia wi ni atiriri twambagia na njurio njohi ya kurania njurio twathi njohi ya njurio tugathi kumenya mucii twarikia kumenya mucii ri tukahanda ithigi twarikia kuhanda ithigi ri tukaruta mwati na harika na mwate na harika nicio ciambagio thoni aekorwo we uratwirwo ria nduru warutirwo mwate na harika we nduguritwo we kuuri ni icera we ni uke tuikaranie tu we uke tuikaranie tu ni ndugu taru gwa karo tutiria thoni by the way tutake turatora mwate na harika kweli no ithigi twahandire na tukibeja mucii riu ri no mere ithigi ni rimunyagwo mundu angi ukonge Taru hangikorwo he mwiroreri watuonire ta tutenda hinya ri oke na hinya ri na maiguithanie no ri ari ithigirire munyagwo tugakora ithigi ritu ri bara na ni wega tumere Mugikuyu ekagira ithigiri ri mugunda-ini wake nigetha kuoninia mugunda ucio wina mwene na riu ri ona he andu meragwo ati no ngigikara muno ri ni rihohaga na rikoma na rikabutha na rikariganira haya no ririganire na itire party ni ya ruracio tururacio ona kumenya mucii tururacio abo tugeithie andu bakoretwo bakiuga due to public demand korwa ndio kienda ukiendia gwa menyananio na ni ndiri okuo uri okuo reke okire tukire tugoti ndenda kugeithia eroreri othe a Karanja wa Ngugi TV ndimwire ni tukire tuoka guku Golden Palm mukawa uyu ni mwega muno mundu no agiukia cere twagiuka gugiteretaga riu ri marito makundu kimere haria witamburukie reke nditamburukie nie njitagwo Peter Njuguna Kihara ndi Munjiru wa mbari ya Kihuria na nyumite roko 19 roko 19 ni Mathioya yes marika mawathani wi wau nie ndimo ndikire mu Maina wi Maina ngai ciarwo ni Mwangi na ni ndi wa Maina ona ni uri mu Maina ndikire thoguo wi papa andu aya bangi menya Gikuyu ni kuri marika meri mawatha ni kuri Mwangi na Maina na kwa riria gatatu rikiingatwo ni aka ni gwathwo ni aka ni Demi Demi riari rika no ni riacokire kigiathwo ni andu aya rikiherio magitigara mawathani meri Maina na Mwangi yes koguo Mwangi akiaria Maina ndabati ukorwo akiaria kiuge atia riu no urathana kahinda ni Mwangi urathana kana ni Maina rita riri aka ni Mwangi wi kihaja ri ithuĩ gũtirĩ tungiuga tutikiaria nina ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja ndi mũmbui wa mbari ya Marigũ rika rĩa wathani rĩakwa nĩ Maina Mwangi nĩ awa na muthenya ni njuga ni thayo niguo kurerwo thikũ ni thayo ĩrakagonia atĩrĩ ha muthenya ũngĩ muthuri ndabatie kũria muthuri ũngĩ kana wi mwega
tondu gikuyu kiega ni atiriri muthuri no oragia mutumia wake wi mwega wi kahindini gaku ka mweri no he mundu ranjurire kiuria ndiraremwo ni gucokia ka utai mubatithio ndu maigua okiuga ngugi wa karanja you know kire gikani atiriri tubundithagia atiriri inde turatangatha tondu we woka gutangatha wi mugikuyu ri heana maritwa ma gikuyu ko taru ni njagirwo gwitwo Njuguna wa Kihara uguo niguo batie gwika ati koguo macio mangi maguka na Combacha macio mangi ni ma kanitha ni ritwa ria kanitha-ini no igua tukiheo maritwa ma umiriria ta njitagwo Francis Frajethi riu macio ni maritwa ma kanitha no riu tondu hari mugikuyu karinga aheanaga maritwa make ritwa riaku na ritwa ria thoguo na ni ubatie kumenya muhiriga waku no arike kumenya muhiriga wa muhiriga uriku mau mangi mothe ni meuka magiguteithagiriria no kakimenya githaku kianyu no kimenya githaku kianyu taru githaku giaku ni kiriku no tondu mami baba ndakira atumia ingiri ndikire wa wambui acha tariu ri baba guo maciaranirwo marigana macianirwo mari kama kitu 5 cucu wanyu etagwo atia Wanjiku ni ndukire wa githaku kia Wanjiku riu ndi hau morita-ini ni ucio na ni ndi wa githaku kia Wanyiri ni wewe na maritwa maritu ni riu andu mendaga kumenya atiriri buda kwanyu niku gwitu ri gwitu ni roko 19 roko 10 Murang'a igitwo na roko kuma roko wanu Gatanga ikirikiria 20 no ni ngiumite 19 ni nangirite mutitu ni kuria mathioya yes riu njuri atiriri kwanyu muciaritwo murigana tuciaritwo andu arume 3 na andu ajana wewe wakaigana ni ndi namba ona haria kianda etagutangathwo na hau ukirikiriria uyu gakurikiriria ukiuka kurikiriria we ndu ni mamu wanyu na ihu aca ndiamuonire ndingiamuonire undu riri ngiri namba cia na kuria ndwagire na mujaka wa kura maitu mwira ihu onawe ndionire ona ndionire mundu orete mamu awe na iwe na baki ro kururwo tharutia ithuĩ tũtikoretwo na mbathi ĩyo ithuĩ rĩ story tũiguaga rĩu ũkaiguaga atĩ ona maitũguo nĩ etanagĩrwo ũyũ ũkĩheo mwana agatũma mũndũ ũrĩa mũkũrũ kwanyu rĩu we ndwakorire ona ũyũ ithuĩ tũkuĩtwo nĩ andũ arĩa akũrũ ta rĩu wa mbere niĩ mũndũ ũrĩa ndakĩgagĩrĩra mũno ndĩ mwana nĩ my sister Wanjiku my sister ngwĩciria nĩkĩo kĩratũmire ndĩmũciare nĩ ndĩmũĩ ngwĩciria nĩkĩo kĩratũmire Ngai arona ũndũ ũmwe ingĩmũrĩha rĩ no ũkĩmũciara rĩu rĩ ngũhe ũhoro wa gũkũmakia niĩ ona ũcio mũkũrũ ndiamũkorire wakũrire mũhiku ndirikanaga ndĩ kahĩ kanini rĩ anyitĩte guoko tũgĩthi kambĩ no kuma hau ndiacokire kũmuona rĩngĩ akĩhika Ondo taru ena miaka ta 75 ni irigithathi ritu riu ngiakĩmuoneire ku 75 years yes na Ngai ni amũigĩte muoyo kuo yona na ukite kurehe tuindo ararehera u ni toria ori taonete akihika ni kwenda kumutara ithuĩ itikege ikuraciria cianjirĩra me muoyo nini ngimajaga ũguo tariu ni urutite tuindo riu ni ndenda kwibanga gutwara ni ndatwarite to nini njikite uhiki ukihoya uhiki na ngihoya uhiki ni hindi ndenda muthuri ucio thi arume tuindo ndakara kigwata kirumite mundu kigwe kindu atarumite kanyamu kanini ondu watwarire imwana ri gitui kirathimo megũkũnengera matire taru sister yake Kihara aratwarira Kihara atorire akihika ore kirathimo kwa ngema Bodo ira 75 we kirathimo kiambagia na iguru gikurukite rathi riu ri riu na watwarira na kiacio angikorwo ni mundu uruma kanyamu ri ona huragira aria mahurira nake kauga Wanjiku itu ni aroka mujetere kindu 6 tuindo turakirehwo mujetere 6 ri nguka mundu anyue tairiri ciaguna u ciaguna jesi gucina no mamu aore kana baba ore ongiarire tuindo tu akene muoyo ndanagia na muoko mundu ni agerie na riu mucie ndarenda kindu kinene kanyamo kau wina ko kanini gatwari nigetha arie ni wathire thukuru ndathomire ndathiete thukuru ndathire thukuru wa muthingi
wetagwo Muthangari Primary School. Muthangari. Na ngicoka ngithie secondary. No ndathi ngiona ta itareka wega ngienda guthi wira military. Na ni ndoetwo military no maifatha kirega. Riu ni tutingioya ine ngugi ingire na mucinga ungire mujeshi ingire mwami ngirega wira ucio ngiuka ni ukurikia form 4 acha watigire form K form 2 wahira na ihu to kiuria acha ndikuhira na ihu ni nguka ngakorona na riciria rinene muno ngoka my father tura Nairobi kogo ndokire Nairobi ngithomithia wira wa gutwara mituka kahinda-ini kau so ndamenya ri ngiamba ngitwara rori cia guku Nairobi ngicoka ngithi ngiambiria gutwara bathi cia ruguru ngitwara bathi cia ruguru miaka 5 ngiuma kuu nikuo ndandikirwo ni ati wambirie gutwarithia ngari ciake ici rori ici ndai marori ma mahiga maona makuru ma SGH WZY ere urangakira cimaita double crash egetha ingerie ngia ni hindi yo riu ri ndari karire cio ndonire wina na mucii munene wa Naikuru wa gutwara bathi cia ruguru bathi ici wonaga cia waikerie mekigana na madai ndura matwarira ku gicagi guku Nairobi ndorete ndai muno nguite mahiga muno ona ningirite muthanga na guku ikamba ni njui ndo history yakwa wega riu ni ndacokire ngiuka mucii munene wa Naikuru ndoka mucii munene wa Naikuru ri ngiona wira wa bathi gutwarithia bathi cia 62 ngitwara bathi cia kuma Nairobi Busia Bondo na Kakamega wewe ni utwarithitie bathi ici wonaga ici cinagirwo ndereba ndungu wa bathi cia Limuru utigirire ni ndona maitu njeri icio ndi ndwarite muno yeni bathi ndaumaga Nairobi Bondo ni kwaraira Bondo kundu gwitagwo Usenge mbere ya Bondo Teachers College giakwa ndi kuu na ruti wenge yari ya Nairobi Githumo nginya Busia iwe nge yari ya Nairobi ugo tungithina na ku Bondo tuone tu andu marakoma mungiona ka mundu kana tariro ndukarie ciuria nyingi tondu ndio ndari muhuri athuri ni athuri ndacokire ngiuma mucii munene wa Naikuru ngiuka Nairobi ngiandikwo ni kambuni gitagwo Nation Media watwarithirie bathi miaka 4 ikinogia ngiuka mucii wa Nairobi ngiingira kambuni-ini ya Nation ndio gutiare mathina mawira gutiare thina wa mawira mari kuo ngithi Nation Media Group ngihura ku miaka 7 Nation Media Group athi ndatwara ngathiti Mombatha ninge gukua andu ngitikira ni guikara ugituikaga nda ni ona ni ukinguite na ni ndikomaga ni kuhauka ngora ta gukomera ha ndikore ndi bwenda uri ungi ingigukua wega ri wethi ukiaragia na ngomi wi moko-ini mega tiga gukire kiundu Nation Media Group ri ni kuira aruta wira miaka 7 wathi yaku naku ruti yakwa ya rimwe tiga ngiturinwo ri ondu no wamba guturinwo riu hari Kiambu 1 na Kiambu 2 ukauma hau ugatwarwo Moro Naikuru Moro na Njoro wauma hau ugatwarwo Naroko kuma hau riu woneka ni wa Machua ri ni ndokire njikitio Mombasa Marindi senior driver ni kuo ciathia mundu wina ihiga riu njuri atiriri ugutwara ngathiti kuma Nairobi o muthenya ugwika atia wira waku ni njikite experiment na ngona na ngathi thiku 21 itakomaga 21 days utuku na muthenya tondu ngathiti yambagiriria gutayarishwo thaa 2 Taifa Leo yuma thaa 2 cio tuku koguo wewe mutwari wa ngathiti wagirwo ko wi kambuni-ini thaa ici thaa 2 nigetha ki gubanga ngathiti ino Taifa Leo ni yakona ino ni yakona taru ngari ya drop ri ya Mombatha ri yetagwo drop yambagiriria Chumvi Junction ya Machakos igathie Kaita Salama Surutani Emari oguo Kibwesi
Oguo igathi nginya gatauni ka muico Maria Kani. Na Macera. Ndigetha uthie Mombatha wakuraga thaa cigana? Ndakura thaa 4:30 cia utuku. Yes. Wina ngathĩti nginya the Daily Nation? Daily Nation. Ugakura? Ngakura. Express ndiarugamaga. Koguo drop niyo yambaga kucoka. Njuri atiriri ukinya Mombatha thaa cigana? Thaa 9:30 kana thaa 10. Cia utuku. Cia utuku. Yes. Haya, wakinya ati thaa 9. Thaa 9:30 kana thaa 10. Ugaitira ndira. Okorwo karanja wa nguge no ciaga ciothe hake nduka-inĩ ugaita ciothe. Bena ngari cia go supply. We rita rĩaku rĩa mũico gũita ngathĩti cia mũico gũcita thaa cigana? Ngũcita thaa 10. Ondũ ndĩita handũ hamwe. O ciendaga rĩrĩ nĩgetha rĩrĩ arĩa moĩ cia gũtwara voi, cia gũtwara voi, cia gũtwara tũcigĩrĩra tũrũthe tũrĩa twĩ Mombatha mena ngari ciao. Yes. Rĩu we wacikinya kũu thinacara nĩ ũcoke Nairobi? Nĩ ũcoke Nairobi. Yes. Ndũgwamba no nĩ ũgweterera rĩrĩ nĩ ũgweterera ritani ngathĩti iria citathomirwo rĩ ũgekĩra ngari ũgoka nacio. Yes. Cioka cigũcoka gũkũ Main. Cigũcoka gũkũ Main. Yes. Nĩ ndũiga nĩ maũndũ marĩkũ tũĩ megiĩ ũtwarithia wa ngari cia ngathĩti tondũ tukĩrathomia ngathĩti? Ngari icio rĩ wa mbere wĩra ũcio rĩ oko kwĩ wĩra mũritũ nĩ ũcio. Ũngĩona mũndũ ũhĩtũkĩire mwaki ũcio nĩ ta thahabu ĩrĩa ĩhĩtũkagĩra mwaki-inĩ. Nĩ wĩra mũritũ mũno. Tondũ wambe ũmenye andũ aingĩ gũkoma makomaga thaa 4:30 nginya thaa 5. Thaa icio wambĩrĩria gũkoma rĩ nĩcio we niĩ ndakũra. Na ngũhe karũgano toĩ niĩ ndiakuagwo nĩ ndereba ona ndereba ĩrĩa ĩratũthikĩrĩria twanaruta wĩra nayo niĩ ndiendakuo nĩ ndereba kuma Nairobi nginya Voi. Nginya Voi ondũ niho twacenjanagĩria. Ndereba ĩngĩ ĩkoya. Ondũ gatagatĩ ka Nairobi nginya Voi niho ndereba ciakuagĩra mũno. Nĩ mĩtino. Yes. Koguo nĩ active rĩu wacoka hai ũgũcoka ũthiĩ kũ? Hĩndĩ ĩyo nĩ ũhikanirie kana ũcoka kũhikania? Nĩ ngũhikaniria Naikuru. Hĩndĩ ĩno mbathi-inĩ? Ndĩ mbathi-inĩ nĩ nguona rendi kaĩ ũngĩgĩcomoka kũu ũtarĩ rendi atĩa? Naikuru nĩkuo wetagwo Nakuru Raha. Nakuru Raha rĩ nĩkuo nguona rendi. Yes. Na tũgakĩgĩa ndũgũ. Nĩ ya Naikuru? Nĩ ya Nyandarua. Okay. Nĩ Nyandarua na Naikuru nĩ ĩmwe. Nĩ icigĩrĩra inyitanĩte. Nĩ ta Kĩmende na Kamae. Nĩ ta Kĩmende na Kamae. Kana Gĩthũngũri. Kana Gĩthũngũri. Yes. Ĩni. Nĩ mũkũhikania? Tũkũhikania. No niĩ nĩ ngĩracĩtie. Ndwana tani. Ona thoni yakwa mangĩthikĩrĩria nĩ moĩ nĩ ndutĩte indo. Piũ. Ngai nĩ marathimĩte na twana na mũtumia ũyũ? Twana tũtatũ. Anake erĩ na mũndũ wa nja ũmwe. Kĩu nĩ kĩrathimo maitũguo. Maitũ. Rĩu rĩ waima hau kwa ngathĩti nĩ ũgũcoka ũthiĩ kũ? Ngũcoka nĩ ngũcoka ndute wĩra ũngĩ. Ngũcoka ngĩre barabara thi kambuni yetagwo Mastermind Tobacco. Thigara? Mastermind Tobacco ĩkoragia thigara na ĩgathondeka thigara cietagwo Supermatch. Na bangi? Ndĩrĩ yagĩthĩa bangi ndĩrĩ yathĩa bangi. No mũndũ ũrakĩmĩenda ndegũkĩmĩaga? Ndigwĩciria nĩ ikũranagĩra wega. Nĩ igĩkũranagĩra no bangi ũrĩa ũiguaga karitũ akiuga rĩ nĩ ngananie ndendaga kũgwetwo. Ndendaga kũgwetwo tondũ ũkĩrĩ o mũhũthĩri take. Aca we kwanja nĩ wekĩraga arama mũno. Auga rĩ ona to mĩgucagia. Rĩu rĩ bwana na witũ rĩu wacoka hau ũgĩthiĩ gwa Tobacco wathiĩ gwĩka atĩa kũu? Rĩu ndacoka kũrĩa ndaumĩte rori-inĩ. Yes. Ũtwara rori? Cia gũkua mbakĩ. Iria nene kana? Ndatigire ndakinya mũico. Nĩ watwara marori maya matransis? Yes. Ĩni. Koguo kũu ndahũrire mĩaka 18. Mĩaka 18? Yes. Ũcoka ũgĩkiuma? Ngiuma. Yes. Ũgĩũka mabiacara maku? Nĩ ngũka biacara, nĩ ngũka na tũkambĩrĩria kwenja mahiga haha Ndarugũ ma macini. Twaikaikara rĩ marima maya makagĩa na problems. Nĩ marĩ thĩna wa kuona mĩgũnda ĩyo. Ngĩtiga. Nĩ ngĩcoka ngĩthiĩ kũruta na county council ya Kiambu. Ngĩruta. Wathiĩ kũruta wĩkĩ gũkũ kuoha ngari? Kũu ndĩrakua andũ anene, ndĩrakua chief officer. Kũu ndatindaga na thuti mũndũ wakwa. Wĩ mũndũ serious? Mũndũ very serious. Yes. Rĩu rĩ
ore mundu gwitwo Karitũ mwarutana nake ku Karitũ ri twarutana nake twina muthuri gwitwo Jimmy CEO wa Promito na nduru ramigweta migweta riu tuthiu twakimigweta Promito Promito ni kambuni ya waki wa manyumba ni akagira andu nyumba na ni akite kundu kuingi muno makiria wega tuma mundu wothe urenda gwaka especially wi Kenya kana rimwe na offer offer ni rabite kurugama no riu ni tugubanga turabanga mafans maitu nimo turahe offer ana matwiruragira o mafans o kahingura account agekero ciringi 100 matikihingure construction account wahingura construction account ugakorwo ukikiro ciringi 100 na niwe gatuma tariri twambirie cia Promito wira wao ni gukorwo magiguteithiria gukorwo kigia na mucie ora maita maingi muno tukwiraga ni ati mundu wothe wina kiea na nenda gwakirwo athi gwa Promito maundu make matukite sorted especially nyu mukorwo kuhu Kenya na ingi muno na muko nja ya bũrũri tondu wa ukono ni brothers na sisters yanyu na mama wanyu na andu anyu oka wa Promito wa hingura construction account tuthia kindu gitagwo site visit twathi site visit ni guthi gukiona aria nyumba yaku hau reiga ingi yakorika no yaku materials ciukuma kwini ringi ciothe tugeka kindu gitagwo bill of quantities nyumba ngi cost mbeca cigana weka tuona ngi cost mbeca cigana twakwira rute 30% na ici 70% tugufandi na nitwiraga andu tukiraga andu to nginya cikosi 30% no rute ci 40 ci 50 ona no igana Promito moke magwakira ri we ogire na muci waku no korota na stress etikira fans aitu all the other Murio family mundu wothe uratwira ni kwenda kuhingura construction account wahingura construction account na uge wi fan witu urekero ciringi 100 na maundu maku mothe makwa memega hura thimu 0729 506 nigetha maundu maku mothe makorwo makigacira na tugacokia ngatho riu ri mwatugana na mundu gwitwo Karitũ kwa Promito twathie twambata uguo na CEO CEO wa Promito muko mwinake nekita mwikaga nake thitho roga kirandu turakira mutida nake ngari-ini tutida nake rimwe na rimwe once tondu tukorwo nake riu muthenya umwe ni twathire tugicemania na Karitũ haria Thuita ona ndari ho wari ho ena makonia agitwira mathoma nake ni ukurikana agitwiga na muthenya ucio na tutiakiririe Karitũ twacokire kumwita muthenya ungi turumenye riu hindi tatugani nake ona turie hitu nengere ka 50 na muguruki wa kawaida no ni ruamenya muguruki ndiika ni muwe muguruki ndamenya mundu na mungikwa mwathoma nake ni ha mwanake twathoma nake wetagwo Waititu twacemanagia nake ngamuna yate Waititu kwega ni uramenya akanjira hega thigara mwakinyania hau ni ukumuhe thigara riu ndake mwe thigara ndikinyua mundu wako no to ndaigua rauta gwa tumba kungecia ni ukinyuaga yacha no agere ndagucagia muruke wayo riu Karitũ aikuro agigithie agigithie muthenya uria twokire kumwita ringi mwita agiuka tukimukua akuite gikonia kena indo nyingi muno I remember that day ithe ora tiwe wake hinguri ndakihinguria gikonia kiu ithe ndwakionire mwanake uria kihanaga riu ona tuikaikaranga ithe ndukimenya mwanake no acokire agikiguthwo eni no wonire bangi ngoni iyo ona nake tumatari tumetiriri Karitũ kire giatumire mamenyane na Budari nigetha ndo nowe mukuheiritwa Budari Karitũ to niona ngari ile twakiri nayo yakiri nene yarire meciria ba Karitũ mecirie mutwarithia wa ngari ri mwene ngari ino na kuba hau nginya hau akiambia gugwita Buda ndora ijua na gatari andu amoko Ria menya haria ingo umbaga. Kurigara Karitũ ri ithuĩ tutaratwarithia ngari ri. Ijue mutira hinya. Including nginya uria mwandikite ũmũthĩ. Oya tuikaga. Ithe ndũmenyaga ona mwĩtaga mburuka. Ria kuthukaga irenge kamũra Buda tiga na mburuka ici. Rĩu njũria atĩ rĩu hau niho mwamenyanĩra. Niho twamenyanĩra Karitũ. Na Karitũ nĩ umĩte handũ. Rita rĩa kerĩ mwatũngana nake kũ? Ikiriaini anyitwo twende ati gwathiite tutaririe riu Karitũ ri Karitũ ni bangi endagia
nendagiria andu itura anake itura koguo cibũ nĩ amenyete Karitũ nĩ mwendia wa bangi na ũndũ rake Karitũ arĩ mũũgĩ mũno athiaga akenjera bangi ĩyo no igũrũ wa harĩa enjera akamĩaho koguo we ũngĩũka gũturĩci rĩ na ũndũ andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte kĩoro ndũngĩhutia hau koguo nĩ amba acir auga rĩu inyuĩ haha gateritũ rĩ gaka mũtingĩhĩtũka no rĩu ngwĩciria cibũ nĩ amenyire through mũthuri wa itũra so rĩu rĩrĩa amenyire harĩa Karitũ enjagĩra nyamũ no menye Karitũ amĩgĩra no igui amĩgĩra kũ gĩtugĩ na kuma gĩtugĩ nĩ hanene kuma kilomita cigana mũrengo no anga 20 kari 18 mũrengo no menye gũthi na acoke ko Karitũ rĩa hũra kĩndũ 35 to 40 kilometers akĩgĩra nyamũ ĩyo rĩu Karitũ rĩrĩa agĩthire akĩrutũkũrĩrio nyamũ rĩ nĩ atwarirwo nayo thĩinĩ no menye arĩ ũhoro warĩ very serious to siyo ageririe gũtindĩkana na cibũ amũrekereria hau nĩ akũmũtwara rihabu cibũ akĩrega twathire gũteithio nĩ CPD igoti-inĩ ni prosecutor no watũteithirie twakĩmũruta hau twamũtwarire SMEC direct na hau nĩho twathire kũrĩa irio cia mũthenya nake kĩrĩa-inĩ harĩ ũguo tũkĩrĩa gathamaki harĩ uga nĩ arwarire mũno arĩa ndũĩ ndamenyerete kũrĩa irio njega ũguo ũndũ nĩ wakĩiguona mboga iria atinangagia we agathondeka nĩcio irio koguo nayo onayo bangi andũ arĩa manyuaga mathikĩrĩrie ona bangi no ĩgũthũkagia ĩni tondũ rĩa arendia no nĩ yambĩte kamũ damage we mwenyewe yes ĩni rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu na akĩambĩrĩria gũgwĩta bunda hau na mũkĩgĩa na tũkĩgĩa attachment nene mũno atĩrĩrĩ maita maingĩ nĩ wonekaga mũno ta agũtrustĩte mũno ta akwĩhokete mũno ĩni ndũĩ no nĩ ciragia nĩkĩ gĩtũmaga kwĩhoke ndũĩ nĩ ona no ningĩ mũruta thĩna-inĩ wera ũyũ ngĩrũgama no rĩngĩ ũrũgama na ngũri ciake na rĩngĩ akona nĩ ũramũ understand ndĩramũ understand ũrĩa hana no rĩu inyuonaga ta mũtaramũ understand harĩ tũthũkie mũtũrĩre wake biũ ĩni rĩu rĩ rĩkĩo wonaga ta anjĩhokaga mũno na rĩu mũkĩrĩ ndũgũ nene mũno twĩ ndũgũ nene mũno na Karitũ ngũria atĩrĩrĩ bunda at least nĩ wĩrĩga kuona rĩrĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩrie kũingĩra kwa Karitũ nĩ wonete maũndũ marĩa mothe process ĩrĩa othe tũkoretwo tũkĩgerera hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrutĩte nĩ maũndũ marĩkũ wonete especially makĩhanĩka mũciĩ ũcio maũndũ marĩa nyonete makĩhanĩka kũu akĩrĩ miracle ciama we ona ũkĩrĩ hinya ũndũ mũthenya wa mbere rĩrĩa twathire kwa Karitũ we no waingĩrire nyũmba na nĩ ũrĩa kũu kwahanaga thuya ti thuya mbĩa iria nene mwahũranaga nacio mbate kĩũguo mũkĩhĩtũkana highway nĩona ndakingire mũrango irĩ ngĩamba ngĩhũra hatua igĩrĩ thutha ndangĩcoka kwanja ririka ndĩrakagũra ũgacoka ũkatu orake rĩrona ataraingĩria heho ndangĩmũconvince ndarĩ na thĩna nĩ ũndũ ndagĩũka na mũndũ wonete tiga mbica-inĩ mũndũ wonete na ũrĩa ũngĩthiĩ thaa ici no ne Ngai nĩ aringagĩra andũ ciama atũmĩrĩte andũ tondũ Ngai atũmĩrĩte inyuĩ uga ithuĩ tondũ tũgĩkorwo nawe ciama icio ikahanĩka atĩ rĩu kwa Karitũ nginya nja gwĩ kamũcere gaite nyũmba nĩ njega mũno gũtirĩ mbĩa ona gũgĩthera ona hĩndĩ ndamũririe atĩrĩrĩ ũraigua atĩa akanjĩra rĩu thaa ici gũkũ nĩ kwega tondũ gũtirĩ na mbĩa nĩ irathamire gwa ithe wa Ngarĩ rĩu rĩu gũtirĩ mbĩa cikũra gwa ithe wa Ngarĩ nĩkuo irathire no menye harĩ horu rĩ ona irĩtu ngwĩciria ake matakĩmũceragĩra matiũka ona mũthĩ matiũkaga ona mũthoni we ndwaiguire akiuga ndoĩ onagio gwa tata we Gathoni tondũ gũtingĩonanirio no rĩu tũgĩũka gwaka ona gũkĩhingũrwo nyũmba mũregi wa Taitũ nĩoki arĩ kũu na ndokaga rĩu ũkona ciama iria ciaringĩkire na nĩgetha mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria amenye mũciari nĩwe Ngai wa kerĩ wakorwo na kahinya teithia mũciari tondũ
nawe no ugateithio wa kumuteithia ndu itikirumi nawe ndungiteithio tondu nake Ngai ni akionaga riu ni tuonete ciama nene muno kuria cihanikite ta withe Kahuni ndu akiona ni aragire mundu ona Karitu ri kwiregera no na Kahuni tangiagire mundu ndu embica ya hindi iyo wa munyitaga uguo kiande to muruta nyumba akwirwo muhe 50 ari murie ni ndutu ukona Ngai na njira nene muno yes riu ngirora mbica ya mucio cio yagarurukire tuika micii imwe ya iria miega muno Thuita yeni micii imwe iria miega Thuita riu ni turambiriirie riu process na tukionete Ngai na rutite wira ucio wothe we ni wotiranagia na Kagoni mutiranagia nake most of the time by the way mutiranagia nake ni maundu mariku wona ate toy megie Kagoni the viewers matioi kindu kiria matoiri andu aingi mangiko matoiri na ni njui riu thikũ ici ni moi ngoro nene muno na Kagoni no ngimuhitiria tigo murangire muno mutingemenana ni mundu akinya mukumenanira hano akija haria horo cio ni uthirire ngoro nene na ni mundu wa andu aria ega muno na ni mundu mutana na njigua andu makiuga ati he mundu ucio athunite ni undu aciaritwo thina-ini ni ona Kagoni ndagiciari ni mwana wa ngoriai akoretwo gereire mathina maingi muno na ni augaga no niwe mutana muno mundu ya ni ndanona na gutiri mundu ni twarutithania wira nake mundu mwega miaka yo ndinayo na kuri kambuni nyingi ndarugirira ndanaruta na andu no uyu ni exceptional ni mundu wa mwanya muthenya wake ruti yake wake arutaga wira okagira thaa cigana okagira tene ona kuri hindi ungimukora office 6 na muratiganite thaa 8 no 6 office agitigira site ciothe ni amenyora cia agitigira site ciothe ni cia thiwega riu mukauma thaa 8 mugathi kuona site mwamba kurikia office wake riu mukoima guthi site agatigirira site na mundu ucio ni ararikirie 30% site yo ni anjiriria akamenye wengi ihana atia irakijite rento ni gukorwo irakorwo chata agatigirira concern wira uri kurarutwo no kinyite ha oguo ona iria i maridi ni arenda kumiona akona ikinyite ha yes riu nike tuke turikiririe na kwari horo wigie turari uthoni wa kuria wa Kahuni uronire atia we horo igie uthoni ungituguthuthuri ungiuga uthoni ucio urawoni Yohana atia toni nyi murakiaragia ni ndirakiaragia ndwite iguite we wina ugi munene muno athuri na ni wakiuga haha na andu ringi ni marauga ati ni ta wetigirire riu ri uthoni ucio we wa urora ri kuringana na ugikuyu ri ni ndonire ta twathi wega kiugo horo uthoni urakibonire ndirawonire na ndirona wathi wega muno tondu twathire mucii wa andu ega wa muthuri ucio na mutumia ucio ri ni andu ega ona muhirigo ucio ona nyumba iyo ya Waimeri tuonire tari andu ega na ni twagithire no ni twakitire twamenya mucii na tukihanda ithigi na twarutire njohi ya njuirio tio twakire yathira mutungi riu ri maundu twarika turathi kuruta mirongo tigo turabanga riu hindi turabanga riu uthoni riu uthoni no mbere ya uthoni ri mburi ino ya kuhata miruru ri we ni wigikuyu kiayo njirigitwo ni maundu ma mburi ya mururu ona tugakinya hindi ni gukorwo twikite tafaria cia guteithiriria andu nigetha makorwo makimenya ni uria njui uhoro wigie mburi ya mururu ri njui ni atiriri mburi ya mururu yarutagwo punishment kuri mwanake uria wahiranite ihu iga punishwo mwanake ucio ni tondu ni atuma aciaria muiritu mahate miruru
to ne aciarira riko-ini akahurwo faini ariwe agikua muiritu uyu akorwo aciarira kuo akorwo aciarira kuo. That is the kikiu nikyo kirira ne fatie kurutwo ni ura wa hiranire ihu tondu tariu tha ici mburi no ya miruru ri tariu ni ingithie ndihio miruru ri na tini ndahiranite ihu riu rithiru igure karitwa kiurie no ciarithitie no ciarithitie karitu rioririe muru wa nyina no ciarithitie no ciarithitie riu ngwiciria mburi yo ina kirira igubatara guthuthurio na nä njä ya gwä ka tabarä na må thuri må gä kå yå na nä ngå geria kå makinyä ra å guo tondå kä menyu mwenda tå raga ndangä tå ra nä getha rä rä twä ke the right thing nä getha tå tigakorwo tondå kwä na andå angä maraiga ä mbå ri ya må ruru ä batiä kå rutwo nä ithe wa mwana ithe wa muiritu kwina andå maraiga å guo but on my side kå ringana na niä rä mbå ri ya må ruru rä batiä kå rutwo nä ithe wa muiritu arutaga hä ndä ä rä a å yå agä korwo nä kä hä kä a må ciä å rä kå å yå muiritu nä atå gakä gä a må ciä å yå no mwanake å rä a wahindire muiritu ihu agä korwo nä kwenda gå ka kå muoya kå må hikia nä bo batiä gå korwo akä ruta mbå ri ya må ruru å cio wahindanä te ihu otho nä gå kä rä mbå ri ingä kä rutagwo cia gå gä tigithanä ra kä ngoima icio ingä igä rä rä ya gwä tä kä ra mwana å yå må hä rä ga å rä a wa gwa kahåni neno ĩngĩ rĩ ya gũtigithũkania rũrĩra rwa mwanake ũyũ waciarĩte mwana ũyũ icio nĩ ngoima igĩrĩ nĩkĩo mũndũ ũyũ wahirana ihu rĩ mbũri ici 30 rĩ etagio nĩ Gĩkũyũ rĩ ngoima 3 ciarĩ kando ciarĩ yo ya gũtigithũkania mwana ũyũ na rũrĩra rũrĩa rwa okorwo nĩ mwĩthaga waciarĩte mwana ũyũ mwanake ũrĩa neno ĩngĩ rĩ nĩ ya kũmwero kamũhĩrĩga-inĩ ũyũ ĩwe ĩngĩ yarĩ ya kũhata mĩruru ĩyo rĩu rĩ Gĩkũyũ gĩkĩ kĩrokĩra ũriku-inĩ mũno na Gĩkũyũ gĩtirĩ mũndũ ũrĩ wohĩga akarĩkia akamenya Gĩkũyũ akarĩkia ũngĩrwo nĩ mũndũ nĩ oĩ Gĩkũyũ akarĩkia menya ũcio nĩ atũhenia ũrĩa tũgĩkania atĩrĩ nĩ tũgũtuĩria because wĩra witũ rĩ that is our work ithuĩ ta ngathi gũthi gũtuĩria information nĩgetha kũ-inform mũndũ ũyũ rĩu nĩ responsibility yakwa ndĩ ta Ngũgĩ wa Karanja nĩ batiĩ gwetha athuri kũmacokanĩria matũtarĩrie ũgũrani mbũri ya mĩruru na kĩ tũtarĩrie ũrũgano rũu ruothe nĩgetha tũkĩrũthomithia na andũ arĩa maratwĩrorera rĩ makorwo makĩmenya hihi mbũri ya mĩruru rutagwo nĩ tondũ wa kĩ na ĩkagwo atĩa na mũtaratara wayo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ twakorwo tũkĩmenya nĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ ndĩrona andũ aingĩ matiũĩ mũruru nĩkĩ matiũĩ mbũri ĩyo ya mũruru nĩ Gĩkũyũ kĩageragia gũthondeka ona tũgĩkania atĩrĩrĩ oro haha tabarĩra-inĩ ĩno rĩ tabarĩra-inĩ nĩ tũkũmateithĩrĩria kũmenya mbũri ya mĩruru nĩkĩ gwĩkinya Saturday andũ othe mũndũ nĩ akorwo amenyete kũgũrana kũracia mbũri ya mĩruru icio ciothe nĩ njohi ya kũrania ya njũrio ĩyo ya njũrio nĩyo ya kũrania ũgũrani wa Mũgĩkũyũ wĩ makinya mana njũrio kũracia kũguraria na gũtinia kĩande na hene ĩngĩ ya gatano yongagĩrwo gũcina nduĩka nĩ gũcina ndara na rĩu rĩ harĩ ũndũ ũngĩ ona tũngĩenda ũgathi kũria mũno gĩikaro kĩrĩa gĩikarirwo nĩ Mũgĩkũyũ rĩ gĩa kũmenya mbũri Gĩkũyũ gĩikara thĩ harĩa gĩikarire athuri a maugire rĩu tũrĩrutaga mbũri 99 gĩikarĩtwo rĩ na gĩikarĩtwo mwaka ũrĩkũ tondũ nĩ ndĩrona ndĩkire ũtuĩria ndĩrona gĩtingĩkorwo gĩikarĩte 1930 tondũ rĩrĩ tau ithuĩ andũ a gĩthaku kĩa Wanyĩrĩ kana gĩthaku kĩu ugire kĩa Wanjikũ gĩthaku kĩa Wanjikũ kĩu gĩaciarĩte thoguo rĩ tarĩu mũthuri ũrĩa wetaga guka werĩ harĩ mũthuri ũngĩ na hau mbere wa mũciarĩte no menye aracagia 99 na ndũgeciria aracĩtie 30 aracĩtie na kũu 2025 na kũu 1927 ngeuria atĩrĩrĩ kana gĩikarĩtwo 15 kana 16 kĩndũ
Ntubati gutuirio horo ucio nigetha tu uniform andu aya nigetha riri maundu maya mothe tukimeka ri tumeke na mutaratara uria wagiriire na nigetha tutikahingicane kana turituhanire nigetha riri andu tariu kuhinde turekire uthoni uyu waka andu ingiri ni andu ingi matibamenya ni ata guthia nyumba gutiwe matimenyaga na riu uthoni ti kurakaranira ni kwaraniria mukaiguana mukerano ukerwo mirongo ni ngiri 3 ni ngiri 4 ni ngiri 5 nginya mukaiguanira hatari guikaniria ciugo kuo ri that was a responsibility nigetha tuko tugithomithia andu aya na ni tuguthi na mbere na kumuthomithia maundu maria tungiota gwika nigetha tuteko tukimuthomithia na njira njega nigetha at least mundu wothe amenye ugurani wa mugikuyu huthagira mitaratara iriku ogo ni tamburi ya miruru irutagwo niki gitumaga irutwo ihuthagira mutaratara uriku macio mothe ni tuko tugika mutumia ri mutumia utahikite ni abatie kwigura maundu ta mau ni mutubatie uko tugika ni kuhoya kirathimo kana kwigura na ngwenda gucokeria ngatho mafans maitura matura hena mutumia uraturite ahingicikite miaka 25 na ndiamuna ni na muthuri na aramute mutumia ucio no ngatho arajokeria tondu maundu maria maraturite mamuohete ni arari gwicuriro na maundu mothe make magakorwo memega miaka 25 aciareke ni makuire hena ga story karari ho but God is good maundu mothe ni mekite mega thank you so much tondu uka gutucerera na gwitikira guka kwari hamwe na ithu ni makoretwo makenda kuga ni tukwenda kuigua your point of views na maundu maku maria wika ati na tugacokia ngatho cia manya muno na ni ruta wira mwega muno kihara ni tondu you are the one uhota ku understand karitu na ukahota kumutwarithia na njira njega kuria guothe tuthia ingo ciothe kuria muna tugithie tuthia na kihara twinake kila wakati ungiona Jimmy wone kihara na nie ndi hau ndio wa gatatu tukigeria gutungata ithu twi ndungata na profito no irathie wega na mundu wothe ugukorwa kienda mundu wothe renda gwaka be safe tukwira we are genuine be confident with us nigetha tukurutire wira mwega na uhoro ucio ukorwo wi mwega twihana ndari na CEO wa Marvel Hills ni kambuni ya thabari itwaraga andu tua ayako ni kwenda guthie Mombasa no uthie kundu oku Diani no uthie Masai Mara no uthie Dubai no uthie maburi maria mothe ungenda korwo githie Marvel Hills Safaris ni kambuni ya tour magubangagira no hote guthie kundu kuu guothe magubangira ikora na ndege kwenda guthie na ndege kwenda guthie na van korwo kwenda guthie na mugithi magubangira kuu guothe makubukira kuu guothe nigetha hote guthie wega aikona na fatara tu guide mukawa uri gukoma na nturera andu especially kaidine gaka turako tugibanga tiga muciari waku nigetha muciari waku akene mutware one wimu one ni mwiciragia riu turakungwirie Mother's Day this week okay ciariria muciari waku mutware kundu ngurani na bacio cia hau uguo andu angi marakungwira aciari ni andu metagwo phone praise ndagutwara phone praise acha ndu wandu phone praise mendagia thimu na ni ma upgrade ga thimu taru thimu yaku ri ungienda thimu iyo ihau mbere ri wathi gwa phone praise uko manengera thimu iyo mamire uri moneka ni migite ari we mari makwenderia thimu of course akiri ku thimu ciakwa ciothe akiri ku nguraga ona munene witu Jimmy akiri ku aguraga matikiye manyenderia wathi ku uguo no gurire mutumia waku no gurire nyina njiru no gurire andu aria othe ungienda korwo kigurira na wathi haha uguo tari turiga season ino ni ya gutuga our mothers niki tumatuge na thimu na tumahetwo bei njega kuria wa phone praise nigetha mundu akagura thimu wagura thimu wi uku Nairobi within the CBD mathaa manini no riu andu no mamake muno tondu riu tiri kuria thoni-ini ri citiarutaga wira riu ku no network ni no yakwa ni yota yatuika no era gaturu yatuika yakwa no ero ya karigwa atiriri ndumere makigeregie kuongongerera kiria iyo bakoragwo thimu cikoragwo na arĩa macithondekaga ndiciragia nio aca tio one thimu mandiraga nacio bata nĩ cikorwo ciĩ legit na kambuni ĩrĩa ĩheanaga network wega ti kambuni ya iria cikĩheana motungata macio ta Safaricom na acio angĩ hĩndĩ ndaigua rĩu mundu angienda guthie tour Marvel Hills wenda thimu phone place me Nairobi o haria nona haria Bazaar House ikiriganitie ni connection ya Ngayari nikuo yari ordination kana Nation Center Bazaar dikire haha kiria Moi Avenue first floor niho makoragwo okay thank you very much ogocokeria ngatho cia manya muno na andu ni makoretwo makienda ni mekwenda gukwariria no mahe namba yaku ni marenda twaranirie moranirie nake namba yakwa ni huthu muno ni 0720
358010 0720 358010 na ngiuka uguo ni ugeithirio no he andu marenda tumakire kuma Zambia he ciamani wa witagwo Kamau na Wanjiku mahurira manjira mwena ngugwa karanja uria othekaga ndamena niwe twi nake njira ukinyie keindi citu ni ciakinya nda ciamukira so Mr Kamau thank you ndageithika muno na mafans itu aria mutwendete muno tumucokagiria ngatho na gwitikagira guturumagenda gututhikiriria we don't take it for granted we are so grateful to you and to God turu wa Ngai kumurehe guku na tugacokeria ngatho cia manya muno gutige na andu metagwo Terrain Africa nigetha tuthie na mbere thank you very much. Thank you very much. Ogo cokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Umuthe ndaiga imwe kwa imwe gugutwara gwa Terrain Africa Properties Limited uko mwena wa Matu. Nigetha Saimo atwire uhoro wigie broti ria koretwo agitwirira. How are you Mr Simon? Thank you. Ni maana guko uguo rugongo. Ndakiuga njuke ni muranjite mwe uko mugunda-ini. Ndaiga for the sake ya kunia murori ati broti cirio ko ndaiga njuke nguo ndicione. Broti cio anatia. Ni ndira kauru. Ndaigua gwikenera tondu nderu haria wagerera. Jakini anjira. Ni njikaraga ngiurura oguo ngaikara ngicerangagira oguo. Na ni na ngacerera hiki uguo tondu kiri wa hiki. Na nduonekaga. Ndaigua tangathaga ndi wa mwena uriku. Na ndukionekaga. Na ndikionekaga oro uguo tonginya ati gatinda ngikuwa thutha. Yes, oro waku. Ndina kauru ithuĩ tugukura Steve tuhetũkagĩra project citu once in a week tukamenya ũrĩa irathie nigetha tumenye atia rĩu ha watukorerera ri watukorera handu hetagwo Miami Miami no ni Miami Court 001 001 no ugithoma muno kinyie ndebe ta inya cia Steve ri ritwa riri ni Miami Miami itakiri na wai acha rĩu pronunciation ri riramata aca ndũngĩtũrehera ati maũndũ mau ona thongo matiũ Gĩkũyũ tutigane naguo so twĩ gũkũ tondu ĩno nĩyo latest project ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo na nĩ project ĩiyũkĩtio na njĩra nene mũno tondu kuma rĩrĩa twamĩhingũrire rĩ ĩno nĩ wiki ya gatatũ no tugire nĩ wiki ya gatatũ after the weekend ni agatatu no wiki yothe ndirari kuo ndwari kuo nduonekaga so ni mundu muoneki uguo so andu ni mamiyukitie na njira nene muno tondu na ithuĩ no tugeretie kumithondeka muno so nikio watukora guku o tukegeria kumithondeka kidogo nigetha kiagirire kenie muguri riu guku mugunda uyu kuringana na uruhana ri mutinangiti cigana atia tutinangiti wanja cia 50 by 100 iyo ni ithaneka ri niyo size area tugaga niyo njega muno tondu no wake kinya nyumba ithatu thiini wake wanja kiu riu njori atiriri fata wa mundu kugura mugunda ni uriku wa mbere ndia fatara gutinda nikenje mwire maundu maria nyonete guku wa mbere mai meha gate-ini wa mbere wa keri barabara ni weno wa gatatu ndibona mairigite wa kana thitima ci mugunda so ni undu uriku maundu mariku mangi niki mugucire kwetha project ino kana mundu amigure gufatara kiri 90% kana 95% andu aria twendagiria migunda matiko guku Kenya ithuĩ tukorwo twĩ maitho mao so nĩ tugeragia rĩrĩ kucaria kindu kiria ithuĩ enyewe kingitukenia twita maitho mao ati we oka muthenya ule tugacemania nake ndimurehe mugunda-ini uyu ri kindu kia mbere ni agakorwo akeneire kindu kiria ndimucariirie riko gucia guku ni cia muigana wa 50 by 100 ithaneka iria turamenderia muigana wa 350 wagura kashi na tugacoka tukamigayania na installment ya uria mundu onaga mbeca kuri mundu onaga mbeca ciake cie hamwe kuri wonaga after mieri 3 na kuri wonaga after mieri 6 yageria kugayania budget ciake uria angihota kuriha so niho turauga atiriri wagura kashi thiini wa mugunda uyu ri tugakwenderia 350 kashi ataini kuga atiriri ati mweri uyu ri nie ni ngukorwo ndimurikiirie mbeca cianyu ciothe nona koguo ri no hote wiki no twikirira igana wiki ri ngi twikirire 70 wiki no haria twandikanire mweri haria ugoka guthira ukorwo urikitie 300 wagura kashi ni ciringi 350 wari hana meri tukariha ciringi 380 wari hana meri 6 ukariha ciringi 440 kwina mai kwina farafara na kwina thitima na maundu guka kuona guku wega migunda thiku ici ri ndutinda ukigemia tuge anga ki na kuma haria farafara
Thika Garissa Road haria Miami resort guka ni mita 800 ugakorwo wi guku mugunda-ini uyu na ndagika imwe mutaratara wa kugura mugunda original ni uriku na ndagika imwe iyo wahe ni njega muno ukoragwo atiriri undu wa mbere ni guka site wone mugunda wa keriri ni kumenya kambuni iri irakwenderia migunda ri ni legit wa gatatu ri ni gwitia mugunda ucio urenderio copy ya title uthi wike search nigetha umenye atiriri mugunda ni wa kambuni ya Terrain Africa wa kana ri ni gucoka thiini wa kambuni iyo irakwenderia mugunda muge na kindu twitaga sale agreement mwandikane kanire ati ni moge agreement nguge na kambuni ya Terrain Africa kuri kindu marendaniria wa katano ni kuga atiriri nie muranjira atiriri njikire deposit ya mbeca cigana riu ni hindi tutiakiga na negotiate oko ni ra negotiate oko ni urekate riu ugekira mbeca ciaku na hau niho insistaga atiriri ona angiko ni unyendete ati ukamenya ona angiko ni witikitie nguge wa karanja ati ni brand influencer ndukagweta ona ndirakwira kinya guku mugunda ona mugunda na tondu kiri ukuona na maitho na watu mabura yaku kana sister yaku ni wakona ri tumana mundu wanyu okiona mugunda uriku uyu ni insist to gutu kirite gate ni ingire athie kuria na kindu kiria nyendeire kambuni ya Terrain Africa ngiruta wira kuo ri ni ati migunda yao yothe ni mairigaga iyo ni identity ni kuga ati mugunda uyu wina ownership ya kambuni ya Terrain Africa guti mundu ngitikiria mugunda wake wirigwo na wandikwo maritwa tamaya uguo tucoke tonde ona muthenya wa mbere nguge mugunda wene ona hwaini utakinyite ni angiahurirwo ni jirani ya yothe kuri andu marairiga tondu twakembeirie ku grade fara kuiriga gwika bush clearing ni angiekirite wagata ugo insistaga wagatano atiriri riria riothe urariha mugunda make sure no ariha either na fegi kana kindu kiragutigiria message yaku gate nie ni ndekire tiga kuriha cash thiini wa kambuni ya Terrain Africa ugieterereka period karia muheanite na koga thiku 30 90 120 weterere wone uria mugutwarana nao immediately warikia kuriha mugunda waku ngugire makunengera title deed iri rathoma ritwa Francis Ngugi Karanja ni wageire guikana within 2 weeks uthie we make search wone kana ni rathoma we na ni clarify ra kindu kingi riu tha ici eroreri hari kaundu karoka migunda yothe riu ya bururi wa Kenya ni tureheirwo policy ingi title ndiroko ria yoka title deed yandikagwo ati certificate title deed tha ici iretwo atiriri iretwo certificate title okay nona riu andu mareciragia ni lease kiki uguo no ni changes iria ciukite cia title ona ti yaho itithiko ici iroka na ka pinkish okay pinkish tuthiete tumicenjetie uguo tondu bururi to rwagikura no urakura riu ri mundu angienda kugura mugunda ni mutaratara ni uriku gwa Terrain Africa one undu wa mbere ri tugaga atiriri uke site ithuĩ tutwaranaga site citu every day kuma mandiki na Sunday na tutirihagia site visit tondu nitwarikirie kumenya atiriri ati aria maratumwo ri ni marathie magetia andu ao either ngiri kana 2,000 ati kambuni ya Terrain Africa ni metire transport ithuĩ tutirihagia ona tumaheaga breakfast na tukamahe lunch tondu matuikaga arata itu wa keri woyo ni miriani kana uria wothe ugukuya ukurehe site we uko identify ati mugunda uria wonio wina beacon oko wacagura plot number 6 wonio beacon ya number 26 urugame haha uri ungi mwinake haria market asite uguo o make sure ni wona kiwanja gia wonio 26 ni 26 na namba iyo ri go clarify ra ngugi atiriri we wacagura number 26 tiwe goka title-ini ni to uria woire ID riria wabangite line kwa ID ri kwa huduma number ri woire wi wa keri karithi karia wahinyirwo haria wa namba 2 no ID yaku ndio kire namba 2 kugu thika ni thiaga naga namba cia mugunda tondu title ni tugane ni property ya thirikari ungitarwa title uguo tinangi uguo no ageire kunyitwo no ta mbeca so iyo ni thia tugekate tugacenjia andu ingi ni makoretwo makinjuria uguo so woka guku ko ni kiwanja giaku ukarugama beacon ciothe 4 wauma hau ugathie thiini wa kambuni ya Terrain Africa okomena matha title oko ni o plot ina title ugetio ugekate ukona ni ndaragiria andu njira ya kumenya title kana ni original kana make sure ni waheo gakopi gaku ugathie video gaku ni kana title ni original namba cia cia thimu mundu angenda kumukinyira namba cia kambuni ya Terrain Africa ni 0784 355 161 na turera andu atiriri ni machere website ni ya Terrain Africa uthome history ya Terrain Africa wone project iria makoragwo magika guthomithania tukorwo tugithomithania kiria ceremonies twana korwo nacio website ya Terrain Africa ni www.terrainafrica.com iyo niyo
website ya Tarina Africa. Ugenda kwa na CEO direct ugenda kumwararia direct wanani hamwe nake nigetha mukorwo mukira ni hamwe nake 0713642221 otugo tokumenyithia mugunda uku kwina CS ya 50 by 100 kwina farafara ciothe ni ituretwo kwina thitima na kila kitu iko sawa wewe hau wenda ku invest na Tarina Africa once again you are welcome thiini wa uku gwitu ukiocagure kia no acagura kia tukwenda no nyithanie cio ciothe no tuikire wa kwenda mugunda ukirikirio kuga atia ngumera atiriri okorwo kuri mugunda mwe ndirakiwa migunda iri ngi tukoragwo nayo ti miega no ni mugunda mwega muno tondu ni twahotire Ngai atuteithie twahota kuutinangia na fara inya ni kuga atiriri ngugi kiwanja giaku gwina fara yaku mutiragana na mundu tiure turugaga andu eri farafara ni mundu koguo uyu wi mbere ri ena fara yake uyu wi thutha ena fara yake koguo everybody ari in the front line koguo haria hothe ungicagura gutire na mbere kana na thutha inyuothe mwi mbere nie ngumwira atiriri gutire kambuni njihokeku muno ya kwendia migunda ta kambuni ya Tarina Africa tuhurire ithimu na turakena muno tukimutungata 0713642221 wanina Simon na 0794355161 ukoro we sorted to Tarina Africa mana kwenderia migunda legit. Thank you.